Munini wa mutongoria wa bururi ndagitari William Ruto kwamukirwo na ngemi na ndohio ni gikundi kia Kenya ria maikaraga bururi-ini wa Amerika kiharo-ini kia ndege kia Dallas Fort Worth bururi-ini uyu. Baruthi wa Kenya bururi-ini wa Amerika Lazarus Mayo ni mwe wa atongoria gikiro kia iguru aria meyumiririe kwamukira Ruto akiambiriria icera riake bururi-ini uyu. Icera ria Ruto rikwambiriria mwena wa Washington DC kuria atanyitwo kugia na mucemanio wa mwanya na maabitha nene a thirikari bururi-ini uyu na muno makiria a maundu megie ugitiri. Ihinda-ini riu Ruto no atanyitwo kugia na mucemanio na Kenya ria maikaraga bururi-ini uyu na mamwe ma maria megukorwo makiariririo na njira nene ni githurano kinene gia tariki kenda mweri wa kanana. Bururi-ini wa Ngeretha Ruto egukorwo akiariria na kugia na micemanio na maabitha ngathi ya iguru bururi-ini uyu na thutha mutheri agie na giikaro na amwe a Kenya aria maikaraga guku. Ruto na kiheri gia atongoria Kenya Kwanza ari hamwe na magavana o ndumwe na bunge mambikite icera riri o riri nao mabaruthi mabururi ma ruraya maugite mari na mwihoko githurano twerekeire ni gigakorwo kiri na uma na waragania. Ndumiriri ya mabaruthi maya kuri nyumba cia mohoro ikiuga ni turagathiriria bururi wa Kenya ni mehariria maria mathiete na mbere kugathikwo megie githurano kinene ni twaraniirie na thirikari na ni tuhete kiraniro kia ati ni magatigira ni kwagia na riera riega ria gutabaniria githurano giki. Baruthi aya na aria ni akuma mabururi ngurani ta Amerika, Ngeretha, Canada, Sweden gatagati ka mabururi mangi no magathiriirie makinya maria matacukitio hari kuhimbiria wiathi na muno ithurano-ini. Ribotera Kameme TV ritora kwa ni Nugari wa Kamau.